Mheshimiwa Mutonya nyuma hariwe na gokoto ndakuria andu aya marathie magoti-ini tondu ni metwo cartels tondu ni merwo ni megwicemania na njora mahitia mao meha twambiririe hau kuri andu maroiga ni undu wa miario yo tondu no igwe ginya mutata akiuga ni ndeciria ni muturire wakwa no ko wi hatikaini ni kaundu kangikorwo ni karatucokia handu twaumite miario yo ta miringithanie nere iraritio still ni Kipchumba Murkomen aroigite uhoro wa Rwanda ino nguciathe tuguyuka hau aroiga ati uhoro wa mwathanire wa president utarorio kiuria ni mwega matua ni matuagwo na ihenya twambie hau wa mbere nigetha mundu agie kihoto giake maita maingi ukoraga tuthiaga igoti-ini in fact ona nigetha ona President William Ruto thutha ona wa guthurwo ni Akenya milioni 7,100 ni igoti ria mutuire president na njira ya kuga process iyo yothe yake ni ma validateire uhotani wake na njira ya kuga ati ona thengia a Kenya gukorwo ni mamuthura na maundu mangi ta macio no mwaka kungiathirwo igoti-ini nigetha ngikorwo he kaundu gatana thie wega kana ngikorwo mwaho wa Azimio ni ungiahotire go prosecute case yao na hihi yonanie hena kundu hihi meciragia thiini wa githurano kiu gutathiite wega igoti ni ringiahotire ni riari na hinya nginya wa gukorwo rikirugamia uhoro ta ucio koguo igoti thiini wa bururi uyu witu ni institution ya bata muno wa mbere tondu niyo mwisho in terms of kihoto kia Mukenya na koguo hindi iria urona Akenya magithie magoti-ini hindi urona mundu ta Okiya Omtata agithie igoti-ini akiaririria uhoro wa maundu megie housing akiaririria uhoro wa maundu megie finance bill na maundu mangi ta macio wonete nginya na hindi ya kesi teno irathi na mbere ya CAS na maundu maria mangi mothe igoti ni ria bata na ni ria bata thiini wa bururi na ti hindi igoti ria njia gutuika gukorwo ati ni riratua matua maritu na especially maingi maria marathie against thirikari ni ukuririkana ona term ya mwiso ya former president Uhuru Kenyatta ni kwari na uhoro ucio wa magoti muno na nginya handu hakinyite nginya ona haki akarakario ni magoti maya tondu ni maronekaga ta mamurugamagiria projects nyingi muno na ngwiciria icio nocio frustrations iria ona President William Ruto aragerera kahinda-ini gaka but hindi iyo riu ningi no akimenya kiratu kiari kuguru-ini kungi no riu thaici niwe wina thirikari ni hena maundu na mitaratara iria hihi arenda gukorwo akigeria ku achieve no nario igoti rigoka na rigakorwo rigitua matua maritu ni kurikana taru nginya process ta ya BBI yarugamirio gatagati itari rathie nginya kwi muingi after kuhuthirwo mamilioni maria Mheshimiwa Ikonya ni aririkanaga county assemblies all members of county assembly mahirwo nginya ka grant ya milioni igiri bururi mugima nigetha bahitukie kubaria county assembly igithii national assembly na igithii senate oriri roka kwi muingi igoti rikirugamia process ya huthirite mbeca nyingi muno na koguo magoti ni mabata muno thiini wa bururi uyu so takijokerie kiuria now ati mutongoria wa bururi ni araritie ciuria icio ni araritie miario iyo ni urona he ugwati ati ni turacoka mahinda-ini maria meragwo dark days ni ugwati na ti maundu hihi ungienda gukorwo ukigua agicokera uguo maita maingi tondu ni kumaanisha ati ni ta kuguoyohia a Kenya ati thirikari ingienda gwika maundu maria ingienda gukorwo igika ikumeka ina impunity ati gutiri mundu ungimori na gutiri mundu ungimacokerithia na nikio ona tukiaria uhoro wa thirikari kwi honge ithatu kwi executive, legislature na judiciary maita maingi hindi ria legislature irarega gukorwo ikirora thirikari na excesses cia mahinya maria thirikari na executive judiciary niyo tungihoka ithuĩ twita a Kenya ati ni kurugama na irugame ithenya-ini riu ni hote ku oversight thirikari na ihote gukorwo ikirugamia mitaratara iria itangikorwo so ni tuyogwati ni wa gucoka mahinda-ini macio kana twihoriri ikiuma kuma Mugambo uria munene muno thiini wa bururi uyu ndreciria ni ugwati munene ucio are we there already ati ni tucokete mahinda macio tuticokete pasi tutikinyite hau ha gucoka nginya hau but undu wothe ri ni thabari na undu wothe na thabari yothe ndaihuiragwo yanjagia na ki ukuona ndogo he mwaki exactly na yanjagia na ikinya rimwe oiga tuticokete no te thabari ni ikinya ria gututwara thabari na muikuruko-ini ucio wa thiku icio cia Mheshimiwa Ikonya kana ni areciria ni tukinyite ho already gatonye tareke ngutarie na njira hihi ukuigua na andu mekuigua thabari yo mundu ugwitwo Mutonya araiga horo wayo
ikoretwo igithio wa mbere nyambe gucokia thutha hanini ngwire ati President William Ruto ndagika ĩno nĩ product ya maundu maingi mũno manekwo nĩ igoti nĩ kũringana ta example ya heana ya BBI kũrũgamio nĩ igoti nĩ yahanire ta ya mateithia mũno in their quest ya gwetha thirikari nĩ kũringana ona wayũka gwakĩhandwo cira nĩ Raila na function yake no igoti rĩakĩmũteithirie na Gatonye ngwire ũndũ ũmwe wa siasa gũtirĩ maũndũ mekĩkaga accidentally siasa nĩ maũndũ makoragwo mabangĩtwo na mararaga makĩbangwo na magwetagĩrwo haha na akagwetwo harĩa wĩ mũbango ũbatiĩ ũkanakinyanĩra handũ ndĩra ũkwĩra atĩa nĩ rita rĩa kana tũiguĩte president niĩ hakwa njiguĩte na matũ makwa akiuga nĩ aheirwo rũhiũ rĩrĩa ndĩ maita marĩa njiguĩte akiuga no ririkane one kanitha-inĩ gwitũ no ririkane atĩrĩrĩ he ciugo ingĩ arakoinĩte ona ikorwo aigaga atĩ nĩ andũ arĩa corrupt ararĩria atĩ maũndũ nĩ maigana nĩ matatũ na option ĩmwe ũmenye yarĩ ya gũgũtũma no menye gũgũtũma na igũrũ no nginya wambia gũtũme na thĩ tondũ tũkĩragwo nĩ tũgakĩheo mĩĩrĩ mĩerũ twakĩkati ndũngĩthiĩ ta Inoko mũndũ ũragũtũma na igũrũ nĩ kwamba gũtũma na thĩ so ndĩrenda gũkwĩra atĩa ũyũ nĩ koigio terwo ũrethondeka ĩno nĩ dictator ũyũ nĩ moi ũngĩ ũrethondeka na arethondeka mena mũbango strategic na ndĩrenda gũkwĩra ũguo itegũbucia ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen akiuga atĩ kũrĩa ũgwĩtwo Rwanda gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo autocracy ti democracy na nĩkĩo ona president we mwenyewe waigua andũ ake makĩaria atĩ tũtũ nĩ tũgwĩtwo mũnene na ndiremwĩta ũguo nĩ gũtũmĩra ndĩratũmĩra is a synonym ũngĩkana igue gĩkũga nĩ ĩrakũga ũrĩa ĩraiga tondũ horo ũcio nĩ acokerete maita merĩ kuma TV nĩ arekagwo interview kuma nĩ acokerete Murkomen nĩ acokerete ũhoro ũcio akaheana example ya Rwanda nake president akaiga atĩ nĩ aheirwo rũhiũ na ti rwa gũkera nyeni na araiga ũguo orotereirie andũ arĩa marathiĩ gwetha kĩhonia magoti-inĩ kĩhonia gĩake kĩa mathĩna marĩa tũkoretwo namo kĩa mwathanire mũru kĩhonia kĩa maũndũ mekĩtwo menja ya watho tohoro wa manyũmba na tugu twagĩthiĩ igoti rĩa tũhe reprieve ũcokete ũkaiga atĩ andũ acio atĩ nĩ cartels na nĩ ũkũmanina ithe ti gũkiuga atĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩaria maũndũ mau kana twananyita itemi gũthiĩ igoti-inĩ na ithuĩ ũreta cartels na nĩ gũtũnina ũguo tũrathĩreterwo nĩ president ũyũ witũ we mwenyewe ũrĩa wagwo nĩ gũkorwo agĩtũ protect in fact rũhiũ rũu aheirwo rwa kũgitĩra bũrũri ti rwa kũnina andũ arĩa me bũrũri nĩ rwa kũgitĩra ũru wothe ũngĩkĩkĩra andũ acio thĩinĩ arĩa tondũ oire indo igĩrĩ rũhiũ na katiba na akĩhĩta atĩ nĩ protect katiba ĩrĩkũ katiba ĩyo nĩyo ĩhete andũ hinya wa gũthiĩ igoti-inĩ gwetha reprieve katiba ĩyo nĩyo yarĩtie ũhoro wa mĩtaratara ya watho ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo maũndũ magĩkwo koguo maga kũrũmĩrĩrwo katiba ĩyo ĩgatwĩra mũndũ athiaga igoti-inĩ wathiĩ igoti-inĩ wakĩheo njĩra yaku nĩ igoti mũndũ agĩcoka gũthirĩte nĩkĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ kũigio terwo ũrethondeka nĩ moi ũngĩ ũrethondeka na nĩkĩo ũraigua strategically andũ ake nĩ mambĩtie kwaria ndakwĩrire haha he mũndũ wathiĩte gũpropose atĩ mĩaka 7 ya president njĩkwĩra ũthikĩrĩrie andũ aya ũrĩa marathiĩ makĩaragia na andũ aya a mwena ũcio wa president maciraga ũtukũ andũ aitũ matekũmenya na megwĩka maũndũ makacoka andũ aitũ maimĩrĩrwo tareke ngwĩre ũndũ ũmwe tondũ andũ arĩa twĩnao thirikari-inĩ othe mekĩirwo tũkwĩro ũkaigua mũndũ akiuga atĩ thirikari nĩ itũ ĩrĩkũ atĩ twĩna cia thirikari-inĩ na matiaragia from the deputy president to the ministers arĩa twĩnao na MP arĩa twĩnao gũtirĩ mũndũ aragia waigua mũndũ nĩ minister wa kĩna wakora PS ũrĩa akĩrĩirwo nĩwe kũu wambarĩrĩtio ministry ĩyo ona angĩaria ũndaiguĩkaga twĩkĩrĩirwo tũkwĩro na nĩkĩo ũrona nginya andũ aitũ nĩwonire nginya ngerenwa ikĩheanwo bũrũri ũyũ nĩ gũtirĩ ministeri aitũ matanaheo nĩ wanyita ngerenwa imagine we ũkona Moses Kuria na ngerenwa na mũndũ ũgwĩtwo Wahome na ngerenwa toko harĩ maũndũ mangĩ mararoragwo mataroneka Kipchirchir Kipchirchir atũikĩtie nduma-inĩ na akaheo ngerenwa Chirchir ũcio nĩ wanyita Chirchir ũgĩkorwo Chirchir nĩ araheo ngerenwa no ĩnatha kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ twaga kwĩrora harĩa tũroretio wa mbere mũgambo wa mũgĩkũyũ na mũgambo wa andũ aitũ nĩ wĩiyĩtwo nĩ thirikari ĩno na ũndũ ũcio ũrekwo strategically andũ aitũ marathiĩ magĩkiragio o kahora nĩkĩrona nginya mbunge ũrĩa ndaigire Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba akiuga handa nĩ ũgĩkoragwo mbunge atĩ kũrĩa no gĩtiro no rwĩmbo merwo marũinĩ manĩrĩire the eyes have it nginya mĩtaratara ũyũ ya gũ privatize magetunya hinya o enyewe
no ngerora hinya ũrĩa tũretunya atĩ tũrathiĩ barabara citũ ta cia mau na kĩ ciothe mbeca ikadaivatwo igatwarwo mĩena ĩngĩ o andũ aitũ marĩa mbunge ĩyo makirĩte no kwĩra maraina gĩtiro gatonye twaga gwĩteithia ithuĩ enyewe and I'm happy na nĩhirĩ tũgũka hau movement ici ndĩona ikĩũmba ta Jubilee andũ makĩambia kwaria kana ta acio ndaigua makiuga nĩ mathiĩ gũtetera andũ aitũ na gũkũ Gĩkumari twaga gwĩka ũguo ũyũ bũrũri nĩtũkũrĩra aya Kĩnjigũ ake Kĩnjigũ atĩ gatonye ndakena mũno nĩ ũguo Mheshimiwa Iga ũhoro wa Jubilee kundi cireyũmba Jubilee tikwĩyũmba ĩreyũmba Jubilee nĩtongoretie bũrũri ũyũ no ĩratongoria kuma na mwena wa nanja no reke njuge atĩrĩrĩ magoti o ũguo Mheshimiwa Maiga magoti makoragwo marĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩrĩ no njugire atĩrĩrĩ nĩ disruptive kĩndũ magoti no goe na mũbango mwega mũno na mauharagania wothe o ũguo nginya tũkwaragĩrĩria ũhoro wa BBI na magoti na kuma Kenya twagĩa na katiba ĩno twĩnayo ya 2010 Kenyans nĩ matuĩkire kĩndũ twĩtaga na in legal terms kĩwatho-inĩ tugaga litigious nĩ mũndũ wendete andũ mendete ũhoro wa macira mũno na magoti andũ magakenio mũno nĩ macira na magoti such that gatonyo mũndũ tũngiuga nĩ tũkũruta nyũmba ĩno haha tũmĩtware kana nĩ mũgũthama haha ũguo mũthiĩ mwena ũngĩ no mũhaka ũrĩ na mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ kũrega aigua kameme nĩ roima haha hethiĩ KICC no nginya rĩgia mũndũ ũgũthiĩ igoti-inĩ tondũ nĩtwendete mũno ũhoro ũcio wa magoti na nĩ ũhoro mwega mũno nĩguo ũhoro ũrĩa wonanagia a democratic country bũrũri wĩna democracy yakuga atĩ no mũthiĩ igoti-inĩ no maũndũ manyu mathikĩrĩrio na itua rĩtuo na president ũyũ wĩho rĩ Ogu Mwiga ni product ya magoti no riria ari deputy president hari maundu maigana ona athomire ati magoti no makuharaganirie mibango yaku na kuharagania ndirauga atiri maraharagania na uru ndirauga atiriri ni magoti no magotindike andu magotindika na macira kinya uri okubangite gutuike ndona kinyaniria kana wega kana ni uru no riu tugicoka kiria-ini kiria ukuritio kana ni tucokete haria ha koigio terwo ri koigio terwo in this case arokira maita-ini meri maita-ini matatu mbere ni harakoragwo horo ucio warire waheo order ni igoti ukaregana nayo ona kuma thirikari ya Mwai wa Kibaki nginya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ona nginya na William Ruto ni koretwo na maundu mote igoti ni ri igo mukauga mukaregana na uguo maguci haria Mheshimiwa Ruto arageria ni guthie ni kuga atiriri riu tutigucoka kuregana na itua ria igoti riu kiria tugucoka gwika ri ni kugiria nginya igoti rio rienyewe riambe ritue itua riu no anyita we are moving step further na ona tokugiria igoti ritigatue itua tokugiria nginya mundu ndagathie igoti-ini riu nigetha gutikagie na itua riu no anyita such that gotire opportunity rikoragwo ho ya gukorwo kwina odeo ako gatonye ni turamenya ni arageria guthie igoti-ini kurugamia uhoro wa housing levy ri tukamba kurugamia gatonye guthie igoti-ini tutigwetera igoti ritue itua tukamba kurugamia Mheshimiwa gatonye atana kinya igoti-ini riu tukorwo ni twamenya ni twamubangira na gutire kindu kiriko kiuru riu twambiriria gutangetiriri mundu uria urenda guthie igoti-ini tondu watho ugaga atiri na ni katiba ino inaguo kaundu kothe karia kagirirwo ni gutuo cira na watho ri kagirirwo ni gutwarwo watho-ini uguo niguo katiba yugite maundu maria mothe mangituika mangihota gutuanio kiwatho mundu ena right ya kumatwara igoti-ini matuanio riu haha twakinya kuga atiriri mundu wothe urabanga guthie igoti-ini ucio ni cartel na ndathikiriria president ni analyze wega muno arauga atiriri ni hari nginya macira maikaraga miaka 5 hari cira waikaria ta kithu miaka 7 uguo akimera ndikuhutha ciugo iria arahuthirie no arahuthirie kiugo kiriho tuhuthagia KSIT kiuga atiriri tamwe mutigane na wana ucio mwinaguo enda kuma intimidate meherie cira thiini wa igoti gutire kindu kirikao kiri kiuritu tatwambiriria kwira andu utanathie igoti-ini ni tuguko intimidate ndugathie igoti-ini riu tondu ona ni kaba uthie igoti-ini igoti ritue itua tureganage na itua riu naguo niguo niguo maita maingi tukiuga ati ni twetikana na uria igoti riiga tutikuregana naguo no ni tutikuregana na uria igoti riiga no tutiretekanira naguo that is democracy haha twakinya kwira andu atiriri wageria guthie igoti-ini ni tukuonana nawe tondu na ruhiu na tirwa nyeni ri that is the abuse how ona thirikari ya Moi
ndiakinyite hau ha kwiraga andu ati nduguthii igoti-ini ni tugukuonana nawe riria tondu magoti makoragwo ho ni igoti nirio iria tugaga ya gatatu niyo yagirwo ni gukorwo ikirora thirikari ya executive thirikari ino tuthurite ya utongoria wa bururi na parliament nigetha nikio igoti riroraga maundu maria mono ma parliament ikarora kama watho maria marakuotwo ni maiganire nigetha ko mataiganire ikameheria ikarora uria thirikari yatwarithia maundu maya nambe nigetha yeka kaundu decision njuru igakanarifa kana igakeheria riu twakinya gutuika ni turatarget magoti ati gutire mundu guthii igoti-ini riu hau niho twakinya handu ha kuninira bururi okay majimo ciugo ciakwa nyingi ni ciario ni athuri acio mari atatu kana hecimu acio mari atatu na wa mbere ngwire Gatonye kaba gwitikira maundu uria kuri ati twi thirikari-ini ya kuigio terwo gatiba yugaga ithuĩ ta Kenya turu ni tuonanagia woni witu kana ni tukinyagia woni witu kuhitukira atongoria aria tuthurite ungithii gicigo kia Mount Kenya umuthi uyu gutire mũmbunge waragia no ti ati ndahetwo mawoni ground no ni ati ndari na mweke wa kumaneana koguo mundu wa Mount Kenya kana mundu wothe wa UDA ndangihota kwira mũmbunge wake atiriri kana mundu wathurire mũmbunge ucio ndangihota kumwira atiriri thie wire thirikari u koguo kindu kiria kiambire gukirio gikia mbere ni mugambo wa Mukenya wa kawaida tondu eciragia atiriri ndathura muheshimiwa muriu kana koiburiri kana muheshimiwa gwitwo Kawanjikuri muheshimiwa uyu ni eguthie kundugamirira koguo oka ground ri ona uria kuhana ri ni arithiaga mbunge ndiraigwa uguo ni tondu wa ki Gatonye niguo ngicokethia igoti-ini he hindi Mukomen arokire mbunge kwaria ciegie mitaratara ya mabarabara ambunge aitu ndika ni kwirwo meritwo na mutigakimurie ciuria kinya akirikie niwe waugire uhoro wa mau gutiri mundu wamuritie niwe waugire na barabara iria cia mau ni turamenya uria ihana na thutha wa kuona aria angi ni mamatengeririe muno to an extent hari andu mathire kuga atiriri mutongoria wa hau kabere witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri atwarire bara nyingi gicigo-ini kia Mount Kenya wewe mũmbunge ucaguritwo kuuri ni wagirirwo ni kurugama ukiugia atiriri ni twathuranite kana ni twikite no matiarugamire gukuonia atiriri mugambo wao ni mukunike mbunge kayo Mount Kenya sasa niguo ndaiga atiriri mugambo wao no wakunikwo na gukunika mugambo wa mũmbunge wakwa ri ni gukunika mugambo wakwa tugakiuga atiriri na ni no hota gwitengera igoti-ini na kuo kuria ri ni kuo guthuku tajira atiriri Gatonye twina acirithania atatu na ni matutariria wega matwira atiriri housing levy is not constitutional magakiuga tuhe ndagika ingi 45 makaiga illegality no kana unconstitutionality no na o uria giakiuma ri uhoro uyu gukorwo utari na mutaratara wa kiwatho no uguthie na mbere thiko 45 niguo tuhe thirikari mweke wa guthondeka mutaratara sincerely speaking no akwire atiriri ndagika icio 45 kuri undu wathire na mbere na hau magiuka na report njeru ndenda kuga atia na njira nguhi kuria turehokete muno ri ni kuri na guoko gukinyu kuo na igoti-ini ni gukinye kuo na macira maria tugutua haha thi turonire mundu uria wanjiririe cira wetagwo Mugure Thandi ari ha Milimani thutha wa mweri umwe na ni ndairite Mr Muheshimiwa Mutonya uguo Thandi aharurukirio Emaridi na cira ni autiga ki Nairobi koguo ndenda kuga atia na njira nguhi already ni tukinyite hau ti kwaririria nikio rona kinya DPP akinya igoti-ini arauga atiriri ni twaga evidence not ati ndareheirwo evidence no eritwo evidence yoreke ya bei kare hau iri na ciro uguthio koguo kwina directive iraima handu ikaigira igoti-ini cikamenya guguthia atia riu Gatonye gukinya atiriri na ni wega kuga uguo okia mtatara athire haria police station araiga muturire wakwa wi hatikaine ni hari uriroraga atiri ngihingura gate he mundu unyumite thutha no igwa kaguoya kari ho he andu maimaga andu thutha giciasa kaundu gaka niko gya gucoka na riu haha ni he kuigua waigua wate mohere mbere yake ya ruhiu tondu maundu maya matatu ri aima atanathie githito ni kuigeire uguo ri he mumbunge wa etako Kapsaret Oscar Sud ni amwirite uyu wa gatatu ri uyu wa gatatu ri
he handu taraurutithia wira aigire public-ini ni urabatara urutithie wira wa gatatu ni kweheria waigua mundu ni araingirira tabarira yaku eheria tondu niwe wina ruhiu koguo ni andu maramwira atiriri hinya wa ruhiu riu ni wanjiririe kuruta wira no nao kiama kia mawakiri kirauga atiriri ruhiu ru rwagirwo ni kuigirirwo hau gatiba-ini ru protect gatiba tirwa guka rukianangaga andu rwagirwo ni gu protect gatiba na tirwa gususaga na ni sibo ya kuonania you can protect the nation ti rwa guka guku ati wona mutwe wa ng'ania ukeheria koguo ni ngiuga atiriri twarega kurora tondu twarega andu kwaga gukorwo na andu marokira na njira ndituri he handu he gukinya tukorwo riu ona tiga hindi ya Moi no turikarikire tondu Moi ni akinyire handu akiregeria kiona democracy ni ukira ndehera na gutire kindu kiuru muranjitie ku enjoy maundu riu ninge mugoka gukunekirwo na nikio minister arauga atiri guku ni kurabatara ni rwaririkana umwe watu ni kurabatara benevolent dictator na ndikwenda ukimugweta ni undu wa maundu matiganite no uhoro wa matwarega kurora ta bururi ni tugukinya hau no he mundu watwirire atiriri ni ndimui mundu uyu tuikarite nake no twageria kwirwo ni muthio ucio ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri tukiuga ithui ni gaitu ni ithui tugukenda koguo no twikinye handu tukiuge ni ithui tweyendeire na ni muigua wa gwikatia no point yo ina kiria ni point very important yo ya ruto ni bundu gitwe kama tondu reke gwire ndu mwe gatonye no kuriga tugikura ni tweranaga baba wanyu no ahure baba witu ni kuriga conversation yo cia baba wanyu no ahure baba witu ki mungethire handu baba wanyu aguthwo ambe ahurwo ngundi ategemanio thi o rimwe ni mwamenyaga riu uiko thoguo ni ahurwo riu nyu mutikire haria muri angikorwo mbunge tumire kuria tiga no gathoni wa mucomba urahota gukararia na kaiga tutigwika tigwa andu marenda angikorwo deputy president uria riu atukire munene muno siasa-ini cia Mount Kenya ndarahota question maundu maya ndarahota gucokia wira wake no kuhura muhuri ithu ndura kira kiratuma andu itu magitigire uiko maithe manyu ni makihurwo na mora kana marethie gwitikaniria maundu ta gitiro riu no kio tutiraiga atiri no ithuĩ turi andu haria tucoke ati one of the constitution sovereignty belongs to the people na yaga ku exercise kana njira eno ya kindu gigwitwo through elected leaders tukime exercise ithuĩ na hau niho urona tugithii igoti-ini mundu ku exercise sovereignty yaku wathi igoti-ini nyingi ukerwo atiriri ona guthi igoti-ini riu ni tugutuma no wagire haha gatagati-ini haria watuirwo uguo na gukinya igoti-ini no wagire handu hariku koguo ni kindenda kuga atiriri tutire na njira ya kurora uhoro tiga kuga ati nima ni dictatorship uroka na undu ucio ni tumande uria atiriri niki giatumire against wendi wari munene wa andu aingi a Mount Kenya na against ona atongoria athure na ngwenda gucoka thutha hanini haha turathura deputy president ndiki gutuma ati ntuonaga andu ta Moses Kuria na andu angi aingi mendaga ma propose gatandu tukiaria horo wa makwari andu eri twaragia horo wao horo wa actually andu aingi maroraga horo wa Kidikio na horo wa Gachagua ndukite wega ndiki na Mount Kenya twathire githurano-ini na twathire na mundu tutaneanite ithui uria andu mathiaga makaiga tondu twakiuga giti kia deputy gukorwo kiri andu akiriba-ini gukorwo ni andu akiriba-ini maneana hihi agithii haha o ta uria Uhuru atwirite mundu ni amui hihi agithii gwetha uyu na agitindikiriria uyu na agitigirira uyu no watuika deputy wake kahe undu ati aretha mundu utakagamba na utakaria no kiuria ndiyuragia tondu ngoro-ini citu na cia andu aingi ungioriria andu tuigaga tuthuĩ Kindiki ni ungi oroneka kiria no ni insistire mundu akiuga he undu nyuĩ mutarona ndirona undu ucio onete tutarona wa mundu uyu witu ni uriku ni guoya kana ni mundu kanyangwo kana niki one minute nyongere njuge atiri ari mutumia urahurire thimu ira uhoro wa mugunda uyu muraririria murauga wi mwena uriku Kikumari saidi mwa ya Jujafa yes ndanyita na arahurire ari na marakara maingi muno ti marakara ari na kigieko kingi muno ni mutumia oikaraga kuguo na aranjira atiriri kaundu karia mwaka maranjira ni atiriri agithikiriria rugano ru aja ni turerwo atiriri ona tutikagerie guthii igoti-ini tondu thirikari ino iho ri tiagwathwo ni magoti ni uhoro urari muritu muno ndirakimwirire atiriri kigerie uria mugwika muhote gukinya kuria mugukinya uhoro ucio wa magoti ni uhoro korwo uri muritu muno na ninge njoke hamu maruga uhoro mheshimiwa uhoro andu aria tuthuraga
reke ngwire gutire kindu gigakorwo gigatunina especially itura-ini riri ritu ria Mount Kenya ta gukoragwo ithuothe hingo ciothe twi basket twi kiondo-ini kia mundu uria wi haria iguru biu gatuika atiriri nitwi Mheshimiwa Ikonya haha ri ni Mheshimiwa mwega na mundu njamba na murutu wira na hinya muno no tondu ndari kiondo-ini kiria turenda ri tukamuikia nja na andu aingi ni meragwo kwa wi mwega muno no tungia guthura no nduri no kiama kiria ri hau bona Gatonya hau niho horagira andu hau niho haninaga tondu let me tell you gutire andu marogamaga na hinya muno ta magiko mathuritwo mari aingi mari nja nginya nja ya thirikari iria irathana hakoragwo hari na uritu muno wa gukorwo atiriri ndingihota inyuothe kumurogota ndimurehe State House inyuothe ndimuikie kiondo kana ngoro ngimwatha inyuothe ta mwikia maini giakwa nitugerie muno gwiciragia uguo andu a Mount Kenya haha akorwo mwina mutongoria wina hinya kana ari kiama kiru kana arugama independent mukamucokia mukamuikia utongoria-ini riu reke mudirage nake ari thiini wa utongoria. Okay, Gatonyere kenyongerera kaundu kamwe tu no kiongerera kau tondu no twire tondu riu ni twaigua magoti anga ni intimidated moigite ni mugatia uga wa magoti macio riu na matinatio kai matwirire maundu matari moma mothe na Gatonya uririkane atiriri ona tugithia magoti-ini he mugunda wa kuria gugwitwo Rwai ni uracokire moko-ini ma ene ni urarutirwo moko-ini ma thirikari no wega tukorwo tukiheo riboti kamwatwirire maundu mothe mugicoka mugika opposite Mheshimiwa tamba wa mukire ngeithi cia mundu gwitwo Wakanai murata waku muno aranjira aratuthikiriria kuria Atalanta ni undu uriku moigire niguo na ugicoka ugiuka no Wakanai ndagakorwo nugo urakunika kiuria kiu ndirenda tucokie ni undu uriku moigite o na riu o muthe o uguo no uguo kaundu kamwe tumwaririe ma thirikari thigite maundu maingi tugukinya hau agenda ĩyo ĩngĩ ũmũthĩ twĩrirwo mbarata twĩ gũkũ nginya nginya thaa kenda he honge igĩrĩ cia thirikari he honge igĩrĩ actually ti cia thirikari he honge igĩrĩ cia bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na iria tũcingĩtũteithia kũrora maũndũ megiĩ excesses cia executive ĩmwe yao nĩ yatarĩrio wega nĩ andũ arĩa othe maria thaa ici ũhoro wĩgiĩ legislature no legislature ya thaa ici ithuothe nĩ tũretĩkanĩria atĩ especially kwanja gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ coke ugete tũmehokere na ndiko report ambunge arĩa twĩ nao tũtingĩmehoka tondũ angĩkorwo nginya 98% ya andũ arĩa mathire public participation na finance bill 98% gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 maugĩte finance bill ĩyo ti njega ĩrorwo maũndũ macio ũhoro wa nginya kuongerera VAT ya maguta na maũndũ marĩa mangĩ mothe na yet no macokire magĩcoka bunge na makĩmĩhĩtũkia tiga yarũcokire ningĩ gũka kũrũgamio nĩ igoti tutingĩhoka rũhonge rwa legislature koguo judiciary na ya kerĩ na ya bata mũno na ĩrĩa tũtarĩ hihi tũrarĩrĩria nĩ ya media atĩ tũrahota kwaria haha tũngĩrwo rũciũ atĩ andũ arĩa othe maragia opposition kana andũ arĩa othe maragia ũru wa thirikari matikanaheo kanya toguo kũragirĩrĩrio andũ gũthiĩ magoti-inĩ gũtuĩka matirĩthiaga nginya media-inĩ icio honge igĩrĩ cingĩhotomio bũrũri ũyũ nĩ wathira rĩu thabarĩ ĩyo tũraiga ya gũikũrũka ya kũigio terwo ona tũngĩharũrũka na speed ya 180 hatarĩ kĩndũ kĩngĩtũnyitĩrĩra he kaũndũ ningĩ karacokaga kagwetwo na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kaũndũ kau tondũ nĩ tũgũkinya ĩno ya CSS na ũrĩa makoretwo makĩaria thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa Murkomen aririe akĩgathĩrĩria mũno bũrũri wa Rwanda aigire autocracy nĩ njega mũno na akiuga ona Kagame mundu ta Kagame ni amihuthagira ati na njira njega kuri andu a Rwanda na kiugo giake ni watho exactly na kiugo giake ni watho in fact Kagame athurirwo na 99% ya kura 99 ati mundu wothe wathire guikia kura aikirie mundu gwitwo Kagame undu utari waiguikana kundu kungi thiini wa thi na koguo ni twagirirwo ndi kwirora ngicoka uringithania na miario ta iyo ikwaritio ni Gekamaya uria kwaritio mbere ya benevolent dictator ucoke uigue ningi uyu ni CS wa thirikari waiga ati autocracy is good ona kundu ta Rwanda ni mareka kaundu ta kau uguo ni kaundu kagirwo ni kurorwo na njira ĩngĩ ucoke uringithanie noguo nginya Mheshimiwa Ikonya gweta ati ni kuri na andu maraiga tuongerere term ya president tuongerere term ya senate ciothe cio kĩanga mĩaka mũgwanja ukanjia kumenya ni kaundu karethegea na ni kaundu kagirwo ni kurugamio koguo na Mheshimiwa riu hari uri wi mumaku bũrũri ũyũ ni witũ Gatonye tutire na bũrũri ũngĩ gũtirĩ bũrũri waku Gatonye na bũrũri wakwa okay sawa haya no ndinaigua atiriri ni karĩkũ kau
kamwe tu mwaririe ge kama turagioka hau ha mwaka umwe achievement ya thirikari Jokonia ithe ndukumenya Jokonia bena athuri me haria bedside ati mukawa wetagwo bedside kuria banana ati ni baratha yaku marorio uguo nao kaundu kamwe tu thirikari yaigite kama okay eto magoti twera ne tumagate riu nimo mau guthie de oru anyway eketwe tutithie oro hanini gwire de tweno ya kuma go Safaricom ni mana komenyithia ati KRA hatiri handu yugite ni rirengaga igoti riria mundu aratumira lipa na M-Pesa koguo riria aratumira lipa na M-Pesa ndugetigire gutiri igoti rirarengwo ni KRA ni matheretie ati gutiri till onemwe irirengagwo igoti macio na mangĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere thutha wa gũtithio ro hanini thaa icio nĩ thaa 4 ĩgatigaria ndagĩka 4 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies neo TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community development, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, purchasing and supplies, human resource, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostel cia anake na airĩtu na nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha wĩra na attachments. Macerere campus ciao Thika Superhighway kana Town Campus, New Jogoo House, 4th floor, Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimo ne 0715 067272. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fry cooking oil. Now I feel great. Cholesterol-free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. Wena mwana urekira form 4 na ni uramwethera college njega murehe Michuki Technical Institute Murang'a kuria murutwo eguteithika na the new government TVET financial model. Michuki Technical ithomithagia courses ta arts and certificate na diploma. January 2024 intake nerathie na mbere. Oka uthomere courses ta electrical and electronics engineering, catering and accommodation, hairdressing and beauty therapy, fashion design and clothing technology, journalism and mass communication, tourism and hospitality management. Igeranio cione cia NEC, NITA, CASNEP, CBET na CDAC. Kwiyandikithia urabatara grade ya KCSE kuma D- and above. Kuregister tumaretwa riaku course area urenda gwika grade ya KCSE na email address yaku kuri 0727825643 kana 0720634098. Nike no tume email kuri registrar@michukitech.ac.ke kana oshere website www.michukitech.ac.ke. Ririkana murutwo ohetoketio ne COOPS ena mweke wa kureherwo ni thirikari muigana wa 50%, nayo HELB ikamuongerera 30%, nake muciari akareha 13,438 only. Sambaza furaha na Safaricom this Christmas. Yani luku bonga, shopping bonga, kutreat famo bonga, nyama choma na mabeste bonga, hadi kucall na kuget data bundles bonga bana. Visit My Safaricom app or dial *126# to redeem or share bonga points and sambaza furaha. Safaricom, for you.
happy holiday. Aya. Neva inya. Na leo nĩ twambĩrĩria tabarĩra ya canjamũka. Tũracanjamũka twĩ thĩinĩ wa baratha. Ĩno nĩ baratha ya mbere gũgĩkorwo thĩinĩ wa canjamũka. Kwa karibuni sana thĩinĩ wa canjamũka. Handũ-inĩ ha mũthoni. Na tondũ Chef Gathemba arĩ o haha. Kimpin. Chef ũgĩtuonia ũrĩa gũgĩcanjamũka gũ. Nĩ kuma ũkĩ ũkĩinaga. Aya, thank you. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Nĩ tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa baratha o thutha wa ndagĩka nini mũno. Ndĩrenda o gũkũmenyithia mathaa tondũ nĩ ciarũgama thaa 4. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Iheo ona kana munyaka ni itukoraga tutehaririirie. No githomo is a skill that everyone must master with dedication. Murutwo no nginya atuike intentional about creating learning opportunities. Goko NIBS Technical College tulina conducive learning opportunities kothi-inĩ ta business management and administration, food production and service, international hospitality management na kothi ya international tours and travel. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere campuses-inĩ citũ Thika Road campus Ruiru Kimbo kana Nairobi CBD campus Agro House ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimũ 0111030100. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte wena mwana urekire form 4 na ni uramwethera college njega murehe Michuki Technical Institute Murang'a kuria murutwo eguteithika na the new government TVET financial model. Michuki Technical ithomithagia courses ta arts and certificate na diploma. January 2024 intake nĩrathiĩ na mbere. Oka uthomere courses citiganĩte ta automotive engineering, welding and fabrication, building technology, civil engineering, quantity surveying na plumbing. Igeranio ciaone cia NEC, NITA, CASNEB, CBET na CDAC. Kwĩandĩkithia ũrabatara grade ya KCSE kuma D- and above. Kũregister tũmarĩtwa rĩaku course ĩrĩa ũrenda gwĩka grade ya KCSE na email address yaku kũrĩ 0727825643 kana 0720634098. Ningĩ no ũtũme email kũrĩ registrar@michukitech.ac.ke kana ũcere website www.michukitech.ac.ke kana ũcerere website yao www.michukitech.ac.ke. Ririkana murutwo ohetũkĩtio nĩ KUPS ena mweke wa kũrĩhĩrwo nĩ thirikari mũigana wa 50%, nayo HELB ĩkamwongerera 30%, nake mũciari akarĩha 13,438 only. Hii November tazama Pink Ladies kwenye Rainbow TV hapa Star Times. Pink Ladies inagusia maisha ya wanadada wanne wanavyopambana na maisha ya mjini, urafiki, mahusiano, kazi na pesa. Wanapoamua kuanza kuishi pamoja, kuna mengi yanayotendeka na mengi ni ya kuchesha. Wanashirikishwa Red Brenda, Doria Chege, Shix Kapienga, Aziad Naisenya, Pascal Tokodi na wengineo. Kwanza yu ufanya nini? And is he a player? Niko na jina, na hilo jina ni General Manager. Usikose, lipia subscription yako chap. Piga *858# ama utupigie simu kupitia 0719077077 ama utembelee maduka yetu kwa usaidizi zaidi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ni rahisi kuapply 100% natural moisturizer, ngozi laini utapenda, soft, smooth and easy kuapply, bei nayo ni fiti kwa mfuko, kufikia mpaka kale ka mwisho.
Introducing Sawa Milking Jelly, mafuta laini ya kujipaka kwa jamii nzima na haswa kwa ngozi ya watoto wachanga. Ukiwa na Sawa Milking Jelly, bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Merry Christmas and happy holidays. Aya, karibu tena mitambo-inĩ ya Kameme FM ketũcoke thĩinĩ wa baratha na Safaricom kwajata mahinda maya ma thigũkũ maũndũ maya nĩ makoragwo me maingĩ wanahũrĩrwo thimũ ũkerwo ĩhĩ nĩ twagũtũmĩra mbeca ona mũndũ ũcio ũrakũhũrĩra akenyihĩkithia ciume ciĩ thibitarĩ njokeria na nĩ mũkora ona gũtirĩ mbeca gũtũmĩire nawe hihi ũgagĩciria tondũ wĩ mũkristiano na nĩ wabatithirwo nĩ bathakeri na gũbatithĩirie kũrĩa gĩcarani ũgagĩciria ũcokie mbia ũgacokia mbia ciaku ũgagĩcoka ũgatheca ũgekĩra mbu magego-inĩ tondũ nĩ wamenya nĩ waiywo. Safaricom nĩ marakwĩra ũrore mũno kĩmera-inĩ gĩkĩ na mahinda me mothe nĩgetha ndũgagĩcoke gũtuĩka atĩ we mbeca ciaku nĩ ciathiĩ na tũrĩa nĩme na mũno makĩria watũma namba ĩyo ĩrenda gũkũkoni Safaricom nĩ moyaga ikinya nĩgetha andũ acio marageria gũkũiya moero makinya namba ĩyo yao message ũgũtũma kũrĩ 333 na ũririkane no wega gũkĩrora tondũ Safaricom matikũhũragĩra na namba oro yothe he namba ĩrĩa ũngĩona thimũ ya kũhũrĩra ũmenye nĩ mana yaku magwo Safaricom na no ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ macio kahora. Reke tũcoke thĩinĩ wa baratha na thaa ici ũguo ndĩrenda tũmũrĩke kaũndũ na kaũndũ gaka ndiũĩ kana hena ũndũ kagoka gakaringana no Raila Odinga nĩ arecianĩkana aringana hĩndĩ ya mambũra ma Jamũhũri. Gweciria gũtirĩ mũtongoria tũngiuga wa kĩrũgamo gĩa gũkorwo head of government wokire mambũra-inĩ ma Jamũhũri Day. Mabũrũri mothe kinya Uganda arĩa arataitũ mũno nĩ gũtũmana matũmanire. Raila Odinga nĩaiga atĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo ma kũhotomia ngwatanĩro atĩ kwĩ maũndũ marĩa ekwo nĩ abithaa gĩthirikari maũndũ maya nĩ mahotometie ngwatanĩro cia mabũrũri marĩa matũrigicĩirie na bũrũri wa Kenya na maũndũ maya nĩ makoretwo makĩhotomia ngwatanĩro cia ona gũkagĩa na ngucanio cia kĩbarothi. No warora nĩ ũrona ministers nĩ makoretwo magĩka mahĩtia na kwaria ona mĩario ĩhana ta arĩa gũtuhũka kaũndũ. No mheshimiwa Mũtonya ndikanĩwetĩkania na nihi ministers nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na aya ti andũ makirutwo na kũu mareho thirikari-inĩ nĩ andũ managĩkorwo amwe managĩkorwo me majority leader thĩinĩ wa Senate arĩa angĩ nĩ andũ managĩkorwo manyitĩrĩire itĩ cia bata. Nĩkĩ gĩkĩ gĩathire mamũrwo thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza? What's happening? Gatonya ũhoro ũrangenia mũno tondũ mbere-inĩ nĩ ndonete ũhoro ũyũ tene mũno na tũkawarĩrĩria haha baratha na ngakwĩra twĩna thĩna tondũ twĩna CSAs very media happy marona microphone magoka magatuhũka maũndũ magacoka gũka kwĩrira baadaye na harĩ ũhoro wanjĩtie nĩ kũririkana kuma hĩndĩ ya Alfred Mutua akĩra Kenya maihũrie kwĩna mawĩra maingĩ mũno marĩrĩirio nĩ thirikari ya Kenya kũrĩa mwena wa Canada na maihũrie na opportunities ciekuo. Tũgĩcoka kuona mũthenya ũyũ ũngĩ thirikari ya Canada ĩkĩandĩka na ĩkauga atĩ maũndũ macio mothe mararĩrĩrio ma mawĩra na kĩ ti mama na program ta icio cirerwo ona still existaga. Actually oigire nĩ maheni. They are false. The program does not even exist. Rĩu ũngĩcoka ũtare rĩu ningĩ maũndũ marĩa rĩu macokete rĩu magoka makarĩrĩrio baadaye ũgakora nginya mũndũ ta Churchill na kaka nĩ kaũndũ ona twarĩrĩirio haha akĩra Kenya tũtirĩ na mwĩhoko. Nĩ kũririkana baratha-inĩ ngwĩra mahĩtia marĩa twĩ namo nĩ ma CSAs o mona tukanya no mokaga makaria kĩũndũ nginya magacokaga gũthiaga kũverify kana ũguo maugire media-inĩ nĩ ũhoro wa ma already ũhoro ũthiĩte na mbere. Churchill akiuga atĩ ona ndarona maguta ma bũrũri ũyũ makĩgwa ica ikuhĩ na akiuga arona makĩgũtha ciringi 300 thikũ ciũkĩte. Ũmũthĩ ũyũ maita maya merĩ nĩ ũndũ wa mbara ya Hamas nĩ ũndũ wa mbara ya Hamas na kũrĩa Israel. Rĩu ningĩ ũcoke wone atĩ the last 2 times April ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa maguta bei ĩyo ĩkoretwo ĩrathiĩ ĩkĩgũaga na koguo hihi nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ karorwo na njĩra nene na
na ni entirely kuri thirikari yothe na ndakenire hindi ria thirikari yahotire after guikara mwaka umwe gukorwo na office ya government spokesman at least hena handu coordinated uhoro ungikorwo kiuma tondu issue ino ya o mundu gukorwo akiaria ni kurika tukiaria nginya issue ya kuria JKIA uyu ni chirchir ni oka ni afuta andu aria arenda gufuta nake Murkomen no hoka nake ni afuta andu angi no the marafutwo ati tondu wa gitumi kiria gia kuria gutari thitima na no megi generator na maundu mangi ta macio na koguo ni ndirakena tondu thaici at least kwina ni magitikira gufuata office ya government spokesman kugie na coordinated approach ya thirikari maundu manoda managwetirwo kurio na office yo. Exactly. One mundu ta Murkomen guthie TV in fact mani maundu magirwo ni marorwo na njira nene angikorwo matire na undu wa kuga gatonye ona kaba makire tondu riu hindi ria riu wakora riu makianjire kuheana na maundu ta riu ni maundu nginya utangihota kugukwo tondu riu mangiri nona riu ni twathie kuhurithanio na thirikari ya riu Rwanda nayo ngiuga ati Kagame angiuga ni gucokeria riu ningi bururi wa Kenya riu ningi ni kwage na diplomatic role ni urona already thaici twihatikaine tondu riu ni kuroneka ta Uganda terageria gutu ta hena haro ya heho gatagati ga Kenya na Uganda ta hena haro ya heho gatagati ga Kenya na Tanzania ni kurikana nginya President Suluhu akiaria akiuga he bururi umwe thiini wa East Africa ojoria o the more teru ena influx ya ojoria kuria gwake Tanzania tondu andu othe ni morite kuma na guku kou ni kaundu kagirwo ni karorwo na njira nene tondu haria riu turorete handu ha gukorwo niki kiuru niki kinathie na mbere tondu ma ni mahitie tutari tuona tukikaita ngatho rigi bururi wa Saharawi no kurikana gitangatho riu tugicoka riu ningi tugiuka guconoka muno baadaye nere gatonye coordination ya thirikari yagitire ndwa kindu kimwe hingo ciothe munjiko mwaragia maheni andu ni mariganagirwo tungirikanira ona tukuherania haha tutware version icio na guku njai kawaida ni kuri njira we ukuriganirwo tukwegete tuherania atia wega ka tugubangite atia ino no riugo ndu utari kiria mheshimiwa ona mamwe ti maheni imwe ni gaffes ni do taru koni hono wa Rwanda ndeno gutwara ndigugu kanginya hau ndeno kwira riri uhoro wa mirugamo tofauti ya ma minister for example ndeno kuhe a whole approach ya thirikari rekoretwo gikati taru for example tukoretwo tukiugwa president akiuga ni tugwika undu murana tugutumira mbeca cigana ona thiini wa ihinda rina cabinet secretary prime cabinet secretary gwitwo Musalia Mudavadi aoka kaiga different thing ithu tukoretwo ndira gutwara andu makihenania ni mariganagirwo tugubanganite atia na thirikari no okorwo he kindu iruzite ni coordination ni ndiciragia atiri uria ndakwiraga thirikari no ngwiciria ni undu wa gwetha giti na platform ya uhoro wa Ngai na kuhenia andu ni nyonaga ta irigurirwo tondu maundu maria thirikari no ikaga ni maundu mangikumakia ati ministeri ni matunganaga kiharo-ini kia ndege matoi uyu ekuo no uyu ekuo na mundu ena a press ake na marari uhoro undu umwe thirikari wanyita lack of coordination ino no thirikari ino thio kaigua ati na kuminja CS wa kiria wa gimo wa mwiri ati ni CS arafuta thirikari wanyita maundu mau kuthii tugituhukagwo na reke ngwire undu umwe kindu tareke twambe tuingira ha tukuga uhoro wa diplomatic crowd thaa ici twina mbara na Kongo ndaikero turaria tondu Kongo kurandikiriwo bara nerandikirirwo tu bururi-ini wa Kenya thondikana Kongo especially tukoretwo muhari-ini wa mbere hingure Uhuru akoretwo ho wa guteithura na bara cia kuona gutigira ni kwagia thayu no riu thaa ici kurandikirirwo bara ro guku ngeyuria atiriri for example no tuge for example tuheane example no Uganda ni arataitwo kunjikorwo andu aria marandikiria bara ya bururi wa Kenya marariria Uganda ithe mutinjuga andu acio unjikorwo matiragiririria maundu mau matimwendete in as much as muraiga hari freedom ya kiria ni kuri maundu tukorwo na ngwataniro na ngwataniro ndi ko na agreement nyingi muno na nikiona nginya twambire kweheria trade barriers within the East African community na Kongo ni imwe ejirire jamu-ini ya East African community koguo ni kuri maundu mwikaga ma gucayanira mwita gicigo kiu kimwe koguo maundu matambara matingindikirerwo ku ira mundu atiriri ni guta bururi woni wakwa bara thiu ukandikirira ki kwanyu ukandikirira kwanyu no tu ndikirire guku twina bara ni turambirie bara ya Rwanda tondu ni turachugire ni autocracy na turachuga ni kaigana Kajiado nginya kaira ati kaigana Kajiado na haha twina bara na Uganda turamabroke nginya maguta kumabroka maguta na twacoka turamera batikugeria maguta mao guku mambia kugeria ki kundu guyu twa Tanzania twina bara na Sudan
nikundika Moses Kuria agituhuka karaka kero-ine nikundika Moses Kuria agituhuka koguo twina mbara na Sudan oigite Sudan makoigwa ni mahuru ete mahuru haya twina mbara na Somali twina mbara na Tanzania tutiriguithania but kindu kimwe gigutuma bururi wa Kenya ukorwo utegukorwo wi favorite ya mabururi maingi ni approach ya president witu ya pan-africanism ya kwenda kuoneka taruwe mutongoria na munene wa Africa president uria uraiga maundu maria West irenda kuigua atuikite riu a darling of the East na West tondu sana West tondu mikakati iria mekirite meije kana maundu maria marenda makuhatiriria andu ta fegita cia IMF na andu horo wa taxation ndaki ni turoneka ta turenderera muno maundu ma West tugakorwo president witu no uroneka ati ona twathie micamanio ya gibururi kana ya thi nyima indu urahurwo hi muno ni undu wa speech iria rakibexia pan-africanism na tukoneka ta turenda gukorwo ati ni ithu tutongoretie na umenye andu ma president mangi ta mundu gwitwo ta Museveni na mana kroku mana na maundu na mana gariurwo ni moi riu koguo makona ta hihi tura mamenererithiria tukiendererithia ithui ni wanyita kwendereria tukimamenererithagia kujipendekeza riu ngwiciria that is one of the aspects iratuma wone riu tugikorwo tondu nima ukorwo nie muthenya for the first time hingo ya thiguku ya bata teyo turari nayo 60th birthday ni turona ma president baingi muno ma mabururi magiuka kana ma deputy president kana ma prime minister naki riu njigua Uganda ndiuka atumite mea kana Uganda mundu atumite we hau uguo rera ndita ariu wanyita riu koguo ukona ni wega tukorwo tugi safeguard interest cia mabururi maria matuthiurukiirie tondu handu haria tungihura naho trade handu haria tuhoya ungihoya sukari kana cumbi ithi ti uria mukiriganitie nake ni jirani koguo andu to Uganda ki trading especially indo cia kuria ni tukoragwo tuhutanitie muno nao koguo ni wega tumenyerere uhoro wa ngwataniro icio na tigo uguo niguo mutonya aciuga uhoro ati tutigire maundu mothe mwaria wa thirikari in fact ndio korwo he mundu njui confused thaisi ria muico riria aritie niwe mundu uria utari na idea out of touch na maundu government spokesman you if you remember the last kiria heanaga uhoro wa El Nino some of the things aheanaga timo Gachagua igaga na timo president igite ukarigwo tiri the government spokesman who is telling us the truth no ithi ndaheagwo statement agasi consolidate agiko haria heo kondu ndikura atiriri ungiheo ya maheni haria na maheni haria na maheni haha niguo ni maheni wageria gutukania nigetha uhote kumatariria matuke riu ni cocktail ya maheni ukorwo gikati wanyita wakiri uhoro wigie relationship ya bururi umwe na mabururi maria mangi ukorwo ri uhoro umwe muritu muno nakorwo ri uhoro muritu o ati ni kuri nginya mawatho maria mari mahuthikagira thiini wa thi maria matongoragia relationships icio watuika atiriri wanatuma ambassador waku bururi wa Ethiopia Kenya itume ambassador Ethiopia ni hari maundu maria ambassador ucio akoragwo agirirwo ni gukorwo oe mbere oe maundu ma Kenya na acoke ambe amenye maundu ma Ethiopia na after that acoke amenye maundu ma Africa yothe na acoke amenye maundu ma thi yothe nigetha ukoragwo atiriri akiaria ni onaga makiaria makorwo mari andu very careful akiaria ni aramenya kaundu karia agirwo ni gukorwo akiuga na karia tangiuga ona angikorwo ni kama na nikionaga uhoro wa diplomacy ukoragwo riri ni ukoragwo andu aria nginya metagwo riri diplomatic expert mundu uhoro wa diplomacy ni uthomete muno ni kothi athomeire no riri taru ngirora president uria twinake ri kuri kahinda ararehete haro muno uhoro wigie Palestine ni haro ni Palestine na Israel I mean Israel na Hamas haro ya tuthoko ugo ambire akirogithuka agithia agi support Israel directly na ona support Israel thini wa bururi we president wa bururi ukoragwo ri member wa African Union na murugamo wa African Union ukoragwo ri tofauti na ugo waiga
nginya gukoragwo atiriri nginya ri chairman wa kiama giki akarigagwo ni ati oroiga tondu ri ndunamba guthikiriria ndunamba nginya kumenya ona ndurenda kumenya atiriri murugamo ukoragwo ri uriku thiini wa Africa wigi haro ino tondu haro ino ti hindi yanjiriria ni haro ituire kuo ni horo tuire ni ngucio ni tuire kuo kuma kahinda kanene na Africa na nginya thi yothe ni hari ma position maria o mundu oire I mean gicigo kioire Africa ntori uria tukorwo turugamirire we wa mururuka ambiria kuga maundu turamenya ni mariku no oguo Mhesh Ikonya arauga ni atiriri wamba wahanyuka o muthenya wa mbere ona ndurenda kumenya haro yanjio naku irorete naku ni urugire nigetha gukorwo atiriri we wonekane we niwe the king of Africa gutire kindu gigutwendia thiini wa gicigo giki gitu and you see tagwiciria atiriri we can be ni ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ kings of Africa Kenya tũgakorwo tũgĩciria atĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtongoria mabũrũri marĩa mangĩ nake ngwĩre ũtongoria ũhana o mũndũ tu ndũgeciria atĩ atongoria aya matikoragwo nĩ ma president matirĩ na ũmũndũ thĩinĩ wao o torĩa tũngĩkinya haha tũngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo gĩkama nĩ arenda gũtuonia ithuothe atano haha atĩ we nĩwe mũgĩ gũtũkĩra-rĩ ni tũrekinya handũ tũkiuga atĩrĩrĩ gĩkama ũyũ nĩ agĩthiĩ na mbere na mbaratha ĩno akĩrĩ kĩ no hakinya hau nĩ hakinyaga hau ũguo na hagakorwo harĩ very serious no ũrĩa Ikonya kuugĩte nĩ atĩrĩrĩ mheshimiwa mwambanagĩrĩria na bũrũri wanyu ũgakorwo atĩrĩrĩ you are so confused thĩinĩ wa bũrũri wanyu minister akiuga nĩ kwĩna Elnino ũrĩa ũngĩ akauga gũtirĩ ũrĩa ũngĩ mũkakinya handũ mũkambiria gũta atĩ minister ũmwe nĩ ara transfer OCS gwakinya handũ mũkambiria rĩu inyuĩ enyewe mũkamba mũkarĩana mĩtwe tondũ mũtirĩ na experience ĩyo ya kũmenya atĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe atĩa rĩu mũgacoka mũkauma na kũu nja deputy president agathiĩ bũrũri na kũrĩa nja Germany can't remember kathiĩte Germany augage atĩrĩrĩ ciana ciothe thĩinĩ wa Kenya nĩ irarĩa irio na ikahũna wega free food na rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ na wauga ũguo thĩinĩ wa na ici ũkauga tarĩ itherũ no waiga thĩinĩ wa international convention atĩ ciana ciothe gũtirĩ mwana Kenya ũrathia cukuru ataheagwo irio cukuru food program everywhere na nĩ ciakinyire ciaiganire ko tũtirĩ na thĩna ithuĩ na ũraria ũhoro wa bũrũri na Kenya kwĩna taiga ũkera Kenya moke Kenya mone taiga mwana kinya gũtuĩka atĩrĩrĩ ũguo nĩguo mũratĩka bũrũri Kenya mũgaũtwara na maheni ta mau ũguo ona very serious conventions mĩcemanio ya bata mũno mũgathiĩ kwaria maũndũ ta mau nĩ kuonania at the very first point inyuĩ enyewe mũtirĩ serious na mũratĩkia andũ arĩa angĩ na kũu nao tatarĩ serious koguo twakinya hau rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu tũgũtongoria bũrũri kuma atĩa hau koguo tũmaũndũ tũtũ-rĩ na angĩkorwo tũramaona in the first year ya thirikari kũrĩ ũkũrĩtie mheshimiwa ũrĩa atĩrĩ mũtonyi haha atĩ nĩ tũkinyĩte hau level ya gũtuĩka nĩ tũcokete dictatorship ya tene akwĩra nĩ twerekeire hau ũguo ũngĩona kaũndũ ũrambĩrĩria kuonana na tamu ya mbere ya thirikari rĩ mwaka wa mbere nĩ kuonania atĩrĩrĩ already they have found harĩ gũtũcokia na kũu koguo rĩ haha nĩ tũgũthiĩ tuonete maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ mũno nginya roiga atĩ nĩ confusion itũ tũra export hĩndĩ ĩmwe kwĩ mũndũ oigire twĩ product ya andũ arĩa kana andũ arĩa me itĩ-inĩ nĩ product ya andũ arĩa tũgĩcagũraga nĩ ithuĩ twamacagũrire na andũ aya ndiĩ kana nĩ Peter Kenneth ũrandĩkĩte kana nĩ mũndũ ũrahũthĩrire rĩtwa Peter Kenneth atĩ maheni mao no mombũkie ndege nĩ kũringana na ũrĩa mahenanirie tondũ warora maũndũ marĩa maraiga nĩ bũrũri wĩna confusion na ũtoguo wakiri auga nĩ atĩrĩrĩ kiundu kiria monaga magika perfectite muno guku bururi-ini ri nikio marenda gu perfect na guku nja ya bururi no matiui kuu ti Kenya matiui acio ti aria merĩire maundu acio matirenda kwĩrĩrwo acio kumahutia nĩ thĩna ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wake you can imagine DRC ndĩikarĩte muno thĩinĩ wa EAC na kũringana na ũrĩa Kenya ĩramĩtwarithia rĩ kinya nĩ ĩreheririe mũndũ wĩtagwo ambassador wao gũkũ bũrũri-inĩ that in say of nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ ithe ndirarĩ kũu kwanyu ararĩ gũkũ ngwĩciria mwaka ũyũ nĩ ũkĩte the president wa nĩ mwaka ũyũ yes na makĩria ngirimiti itiganĩte ũrĩa tũkũruta wĩra koguo ona ngirimiti icio ciothe nĩ tũraitĩrĩirie maĩ gũtirĩ ingĩruta wĩra angĩkorwo mundu no oke gũkũ bũrũri-inĩ andũ opposition moke meunge maige kinya gĩkundi kĩrĩa kĩ mwena ũrĩa tũrarutithania wĩra nakĩo na megũkũ bũrũri-inĩ na ũgacoka ũkaiga atĩ ndingĩmagiria wĩka atĩa aigire ndangĩmagiria kwaria gũkũ nĩ kũrĩ democracy no rĩu no ũkĩgiragia ona democracy no ũkĩmĩheanaga rĩ
ino ni uyu ni democracy ya bururi ungi urathaka nayo umuthi uyu ngirora maundu maria mothe kinya atongoria itu marauga ri wona mutongoria wa bururi acagurwo ndikane igandi ya mucagurire kana EAC athii akarie na aria marakiregana gatagati kwari na ikundi igire kuria Sudan jeshi na paramilitary yes andu aya itu ndii kana ni psychophancy ati riu tondu ni marega mutongoria wa bururi ri na wogoka kuga no mabomu tondu ni marega wanyu wanyita riu tondu ni ndoraga Moses Kuria ugire uguo ni tondu ni makiuga tutirenda kuiguithanio no matinaiga tutirenda kuiguithanio mauga ucio tutiramwenda na no wiyuria atiriri angikorwo Sudan ni yarega president witu no wega kwiyuria atiriri iramurega niki yonete atangihota kumaiguithania ni gitumi kiriku mararugamia ni wega kwiyuria uguo tungicoka guku bururi-ini nie andu aria othe twacagurire thiini wa leadership twacagurire politician thiini wa ministry Rorolci urariria arari senator in fact he is an elected senator agicoka akirwo agituma andu macoke irebe-ini koguo no acagurirwo niguo gituike thie kwi mundu gwitwo Kuria ni haria kiguire mundu ucio ungi wakiaritie maundu macio mangi ni hindi araimire gukorwo ari governor wa kuria gugwitwo Machakos aturite na kuo kuria Canada ni maturira mawira Canada ekiuga inyue nie ndiugite kwi mawira uguo ni gukwira atiriri andu aya ni undu wa kumenyera kuhenania guku bururi-ini ri mageciria Canada ndirathikiriria Kenya mageciria Sudan ndirathikiriria Kenya matiguaga githungu githweri kana gikamba kana gikuyu gitu riu tugoka kwaria maundu maitu na makariganirwo atiriri nyamu ino etagwo X kana Twitter ri ni ya thi ngima riu riria wandika maundu mau ri mundu uyo ritwa Canada ri gukiumira riu gika maundu maya ukaiga ati mawira ni makrietwo ungi akaiga to bomu guku Sudan ucio ungi nake atwira ati riu andu aya metagwo Kagame ri ni dictator na niguo ni kaundu ta kau ni karabatarania bururi-ini ureciria miario egukorwo na undu hana atia na ngirikia ni gukwira atiri Gatonye uhoro uria muru muno ni atiriri president ndahiuhaga gukondemu andu aya tondu korwo ni ahiuhaga kuga atiriri murugamo ucio urania na murugamo ucio ndikuwenda ndita mutongoria waku riu nduiguite agikondemu mundu gwitwo Kipchumba ndakondemire Kuria riu kuigwa ministry ya foreign affairs ikiaria no tio yagirirwo ni gukorwo ikiaria twagirirwo ni kuona mutongoria wa bururi tondu ni irahutia bururi ungiri no urarugama akaiga atiriri murugamo ucio tucirio ro kuu Siraigatirwo no gutigatirwo na ni kuri andu itu yagirirwo ni muneno wa na githi gutiri andu aitu mararuta mawira kuu taikwite na ki to hingo twambia kwaria miario ta yo andu acio tureciria horo wao twamatiga ha biashara ciao toithinikane ri twahurirwo kuu na handu hatuthie tumateithie na toguo twarite thigari kuu gutigira ni kwagia thayu turenda kwamba guthie Haiti na tutirarora andu aria tungihoya cumbi turateithia reke twambe tuthi kwaki no jeshi ya Kenya ikirutwo Congo hihi gaka ni kaundu karatuonia maundu maingi thirikari ya Congo yoigire aya amwe mokire gututeithia mokire kunyitanira na arui a bara that's what they said ndigire president akegeria ku explain akiuga ati maruti nio maikarire the makiuga wira ori no athira koguo reke mamarute that is his explanation akiuga ati taru ni ndirarora tweet andikitwo ni Murkomen akegeria ku explainira statement yake ya Rwanda na akageragia ku justify akauga atiriri uria araminaga ni ati Rwanda ri ni system ya such that president uria oiga ni watho guko gwitu ni gukoragwo na bureaucracy ya gutwika tugenda gukwachi na kandika Twitter-ini arikia kwaria aracokera Twitter-ini nigetha andu manyitukie wega reke njuge atiri most likely uria aroiga ni uhoro wa ma isn't it no ukorwo ni ma no nie nae Gatonye no tuge uguo na gikama na aria angi no we minister ni kaundu kamwe utangihota kuga tondu we thirikari-ini no ugacoka ugeciria atiriri tadu president akirugama king'ang'a-ini akauga atiriri kuna muhindi mmoja hapa ni kuhuthira anauga muhindi mmoja hapa na higora uhoro wa investor a nation by nationality ukiuga muhindi mmoja hapa ugacoka ugathie India kabiria kwira investors moke guku Kenya au we kamaro igare waasimu atiriri ati matithomaga kana matithikagiriria oro iga kuu gwaku
the moment wauga kuna mwindi mmoja hapa anafikiria yeye ni nani, wanarikia kugo gucoke thie India ukaira investors moke kuma invest no makamere yuri ati toko invest kuna ithe twambirie kwitwo mwindi mmoja. Kogo maundu macio no matoroga atiriri at the point haria wewe president nwe mutwe wa bururi, president akoragwo ari an international figure ya bururi, ruto akirugama kuria nja ya bururi akoragwo Kenya. Kogo wanarugama wambiririe kwaria maundu maria contradictory no ria na position ya either Africa kana thi ngima ukorwo kimenya aguo niguo andu aria angemambiria guthuma bururi ucio wanyuhana na matigakinye meciria atiriri ati andu aria matithikagiria uguo kikamaroiga ndukanaugire uhoro wa Canada wi guku Kenya ati mucemani ni haga tondu wecirie nduraiguikana they have the agency mari na andu a guku mena embassy ya guku wira wa guku ukoragwo uri wa guthikiriria position yanyu iria muroya uhoro wa position ya thirikari itu ni iriku ni kana mheshimiwa Jagwa muthenya umwe kuri hingo arugamira akiuga atiriri ati I think afanyi biashara akuma Tanzania hiko hingo ya Magufuli akiwa macokio kindu ta kiu maigato kuma gikoba ni kana akikoguo akihanyukio muno ni thirikari ya Uhuru todo the position was gutiri undu ngitikiria MP oige kaundu takau an escape nako todo riu ri igokorwo iyo ni riri ni thirikari ya sanction uguo ona kuringo kahinda kangi mheshimiwa Waitito augite uhoro wa maathai cia Tanzania na wikori uhoro muritu muno because this is ka sound kage kanyamu kanini muno gakiugwo guku but the other country the other world ni athikiriria muno na anyita ni ati uguo muiga tarekajorie mheshimiwa Mutonya mwana gutire mugeni wokire hindi ya Jamhuri de mwena wa thirikari muigi horo cio well kiuria ku by the way president ni oririo ndino araragia na I'm asking you ndino araragia na bururi mugima na agicokia kiuga tondu ni murugamo wake na niwe president wa bururi na niwe munene wa thirikari koguo ndangiuga na tuge tiguo kwagiriire tondu niwe uraugire murugamo ucio augire atiriri ndatumite invitations kuri Uganda na kuri Tanzania so ucio watumite no Uganda no werehire riu hau kiuria kiu nikicokiirio hau na acokirie na njira iyo ndirakuria tondu wewe mutongoria na wina opinion unless no ujire atiriri on this one I have no opinion watumite athomire speech on behalf of yes athomire speech on behalf of no weto ayo thoma speech ayo president wa Tanzania gituma murugamiriri wa Zanzibar no wetumite augite ndamatumire invite na tomo akamoke Jamhuri de tondu onake ko ndathiaga so no merehete ni position yaku gatenda muthikirire akuga atire tomuhaka meto magoka because taru mheshimiwa Suluhu president wa Tanzania ugire atire aragire guka ni undu wa floods iria shire fronini wake meaning ni agitinya kihetwo an invitation iyo ni yari reason yakwa kana mheshimiwa Mutonya ona Suluhu akiuga agaguka ni undu wa floods aheanaga explanation ni kundu atetito ora ndigwiciria ona floods ni cingi atumire ndagoke tondu riu ri ageregera riera-ini koguo ndigwiciria ndoka arioke na meri thiini wa maundu mangiri he maundu mheshimiwa Mutonya agerera aiga uhoro wa kuirigurirwo kuu he hindi Ngai akianjiriria aria mathomaga kirikaniro he kindu gietagwo Tower of Babel ni arorire intention the purpose ya maundu macio mothe akirehe kindu gitagwo confusion wetio ihiga ukarehe nyundo kana ukarehe rubau riu ndreciria atiriri tungiaga kurora uria kurathie bururi uyu ni gukorwo hana uguo Kipchumba akaigo uyu akaigo na ni athirikari ugeciria uhoro ucio ri Mutonya no atwire kana he kiundu ta kiu gikinyirite thirikari tutige kumuria kamuyiguriirwo ni Ngai reke no kemuritoire ke tutigana kio no tabotige twicirie o hanini haha DRC uguo agweta turaiga tutikunyita andu aya tondu ati gutiri undu moigite Kenya ni kuri mihathi wa kwaria no maroka me Nairobi makoiga ni mekugarura thirikari ya Congo andu mangika toguo me Uganda moigage uhoro wa thirikari ya Kenya tungitwo Uganda no arataito no gucia kura ndecira ni riri mundu uria ukoretwo agitwarithia mihango ya thayo bururi-ini wa DRC ni Uhuru Kenyatta na kugigia ukindiriku na kugia thayo DRC history ni rituraga igwetaga ritwa ria Uhuru Kenyatta togukorwo ni bara citu
cia gĩbũrũri na siasa citũ tũratwara Congo. Just thinking. Ekigo ahũthĩra kĩego mũno kĩa no tũra export maũndũ maitũ na nja. Do you know bũrũri wa DRC nĩ wa recallire ambassador wao? Yes, they did. Ambassador wa Kenya gũkũ wa Congo gũkũ, you know. So someone wa Kenya. You could explain. You know what was happening. Yes. Magita wao na wa Kenya wĩrĩa wĩkwao rĩ makimusama. Maroko tũtarĩria. Gũthiĩ gũtarĩria. So twĩ hatĩka-inĩ na ngwĩciria maũndũ ta maya president nĩ anũtaga reke njuge nĩ anũtaga tondũ wa ona hĩndĩ ĩrĩa Alfred Mutu wekire ũguo ndĩciragia nĩkĩo arutirwo ministry ya foreign affairs ĩkĩrehwo under mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi. Ũngĩrora nginya ĩyo ya Sudan, after ĩyo ya Sudan na kaisho karĩa twarĩ na issue na thirikari ya US nonire ona ministry ya trade ĩrĩa tũmaga Moses Kuria ari ũguo no nake no tigane US ĩtũngĩ itacukenda, you know. So hena kaũndũ twĩnako thĩinĩ wa relationship itũ na mabũrũri ma nanja. Hihi tũrakua maũndũ so casually atĩ ũrĩa tũkaga gũkũ na tũkaria maũndũ na impunity mũndũ atakũrio ũgeciria no ũmarie ũkĩarĩrĩria mabũrũri marĩa mangĩ na ndikanige kama wa gweta, you know, twi in a global world. Tarũ nĩ ndakwĩra nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa kana ya Atlanta USA. Koguo kũu USA nĩ arathikĩrĩria kameme no ko arataũrĩra FBI ũrĩa tũroiga. You know, by the way ũguo nĩguo mekaga ona Mossad ona Israel. Tarũ ũngĩenda ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũrenda kũhĩtĩria hihi tuge kũndũ ta Two Rivers hihi kana any of these big malls iria cikoragwo na investors akuma na nja ũgĩragwo nĩ andũ acio a Mossad ona FBI ya gũkwĩta ona etagwo DCI agũkũ matarĩ maroka gũkũgĩra. Ũngĩkorwo ũrabanga kũhĩtĩria thirikari ta ya US ũkoraga FBI nĩo maroka gũkũgĩra ona agũkũ matarĩ maroya ikinya tondũ acio already nĩ magĩire intelligence yo magĩire atĩ na matirathikĩrĩria Gĩkũyũ, matirathikĩrĩria Kameme, matirathikĩrĩria radio nyingĩ iria tũciaragia na vernacular kana ona Gĩthweri tondu mena andu marahota kumataurira maundu macio. We are in a global village. Ati kaundu kanini uraririria o haria uri, especially wina Gikiro na haha niho ngwenda kurikia na ati Gikiro kiria kina andu aya matiri marahota guthitukania wira wao wega, matiri marahota guthitukania wira wa ati ni maumire kumo kana megobatara training ya muthemba tondu Abdulahi ni goroigaga meko training matigo icina bururi wothe. I think induction iria matwarirwo ri tondu gutiri wira utari induction umuthi ona ningenda gutuika mumemerekia Kameme no mwakanyambe jiko induction ya kuonio wira uyu itari ndaheo microphone ya kwaria. Induction iria matwarirwo gwiciria ndiakinyanirire kana ni magirirwo ni macoke mathie induction league mafundithio ati maundu maria muraria on behalf kana maroneka mukiaria on behalf ya bururi mugima tondu we CS ndugitoro induction ugaturino gwiciria no mekire ya maundu ni miega mekire ya maundu no maundu mamwe ne plain and white nigetha riri gatonye tondu ni mahetwo policy njega muno iria mamitaga one government approach. Andu aria twikite maundu ma governance na administration ona nditagwo one government approach, nditagwo whole of government approach. Eyo twiragwo ati niwe natuma minister wogima wa mwiri afute OCS. That is it. In fact ndenda gukuonia atiriri induction iria matwarirwo ri mundu gwitwo nginya CS na kumicha ri meciria-ini make amitaurire na kuga atiriri no nyume guku Nairobi thie gwitu gicagi thie ngabute OCS ko ndi minister wa health tondu ndi thirikari ona niririe you know whole of government approach gatonye ri ona ngibundithio cukuru twiragwo ni hindi ria departments na ministry na agencies cia thirikari ciracokanirira kuhota ku deliver services ni tondu wa service delivery oguru ni maundu maigi El Nino mukanyitanira inyuothe kuma public service, ministry ya transport, ministry ya security nigetha mukahota mukahota kurutira andu acio wira uria wagiriire you know no uria aya mataukirwo ni riri ni twekirwo hinya ati ni no hote kuingirira ni super CS no hote kuingirira na kukata cross department ciothe na njike mugaruruku maria mothe ingienda itari na muria tondu ona ni gatonye thiini wa thirikari eno ri ni kuri imenyi nyinge muno ni gukorwo cikoragwo ciana korwo ciaca-ini ni ciuyu uria yani in quote ni ciuyu uria thirikari yagirwo ni Quran ni ciuyu uria kwagirwo ni kwario na ugwati uria munene ni ati around 80% tondu na kumicha no enda agite gya kuria Trans Nzoia percent ni ateti ungirora mundu witagwo Rebecca Miano ndagatuhukwo
tondu akurite na njira fulani ona wanja ndukona magituhuko tondu makoretwo na mutaratara fulani even who is a mwana siasa in court ni hinya muno wone agituhuko no aya angi ni gukorwo ni ndi iguru gukira ministry ungi ni njuikaine ni imenyi nyingi muno cia gisiasa twanengerirwo thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza gigeciria o uria kimenyi kurumana na yarumana kimenyi giki gigeciria atiriri ni njui kinya gukira kinyanja ya bururi no njari uria ngwenda na gutire mundu ukunjuria ni kaundu kangika maundu matiekagwo wega riu reke tuonie andu uria maundu kaundu kau no koga kiriho anyway tugioka turekie baratha rucini ruru na ndirenda gukwirwo rwa kambuni ya uthondeki wa ikondoro kambuni no itagwo Dr. Mattress aya maguthondekagira ikondoro njega ikondoro cia gikiro kia iguru nigetha ugakoma wega ugakoma toro kaigania kwaga kuigania toro wata gukorwo wina mathina maingi wata gukorwo nginya wina mathina ma mirimo koguo wethie kura kwa Dr. Mattress mena showroom kundu gutiganite urore ikondoro ugure kiria ukwenda angikorwo we wina ithimi ciaku kuri andu makoragwo mena ithimi ciao cia ikondoro thie na ithimi icio ni uguthondekerwo gikondoro kuringana na ithimi ciaku kaundu kangi kega na kambuni no ya Dr. Mattress ni ati no urihire gikondoro Nairobi aikorenda kugurira muhiano muciari oere gikondoro na ikuru ni kugona ikowe ndukuinuka thi gukuino gikondoro ni gikuinukaga na gicoke gitwike ni gikwamukirwo haya namba ya thimu ya kambuni no ya Dr. Mattress ni 0715303030 twatigio ndagika nyinyi tuke tukunegererie mbeca wewe mutaratara-ini oyo witu wa 919155 kihikia gikondoro ingira hau thaa icio ni thaa 5 igatiga ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies neo TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community development, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, purchasing and supplies, human resource, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ ukawiyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi mena hostels cia anake na airĩtu na nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha wĩra na attachments macerere campus ciao Thika Superhighway kana Town Campus New Jogo House 4th floor Thika. Email nĩ info@tips.ac.ke thimũ nĩ 0715 067272. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Haya kiturekie barathana ndirenda kwambia nayo wakiri tondu kiama kenyu ndaiguire ni kina na mucemanio kuria Kiambu na ndona ngatheti-ini muthenya wa umuthi ni murenda gucokia former president siasa-ini hiu na ni murevanga ni muracoka kanete murenda kajugi atiriri ndeciragia mukwira president riu abeherere former president abeherere uteti muhiu nigetha ndagetokoyani na maundu maingi ma giuteti ni ndanyita hau kanyambe njugi atiri kiama giki first kiama kia Jubilee na ni gucollectite mheshimiwa aha tutananjiriria ri ti kwambiriria kirambiriria kiama kia Jubilee ni gitongoretie bururi uyu na ona githurano-ini giki kiroki kirekirwo kiama kia Jubilee kina atongoria thiini wa parliament na no haria ati ni kiama kingi kiratongoria na kiama kia Jubilee kiri thiini wa tawatia Azimio coalition oh yes it is watho-ini no kiama gitu kia Jubilee gikiri oho na mikakati ona mucemanio wa Kiambu urari one of the very many tukoretwo tugithie ni tukoretwo micemanio Mombasa ni gukoretwo micemanio mwena wa Nyeri gukoretwo micemanio mwena wa Naikuru gukoretwo micemanio mwena wa Lamu na nĩ micemanio mĩingĩ mũno na kiama tondu kiama kĩrĩ thĩinĩ wa opposition wĩra wake ũkoragwo rĩrĩ thirikari ĩgĩtongoria rĩ mbere mwambe mũkorwo mũkĩruta thirikari ĩyo mahĩtia na kũmĩrũnga secondary mũkorwo mũgĩthagathaga ũhoro wa gĩthurano gĩa 2027 koguo kiama kĩa Jubilee kĩrethagathagira hau as much as nĩ kĩrathiĩ na mbere na gũcorrect thirikari ĩno ĩrĩho tondũ thirikari ĩno ĩrĩho ndigwĩciria ona no tũiganie ũhoro wa kũmĩcorrect mheshimiwa ũrĩa
mheshimiwa hekwethete egwethaga maundu maria angiandika mega ma thirikari andiko nuthu paragraph ndiriciria koguo thirikari no maundu maria magi namo ni maritu muno ndiguciria kinya nuthu paragraph nakinya nuthu paragraph ni ndamwira hatire mangi koguo reke njuge ati uhoro wa kiama gikiri kiama kiimara na kirathie gikiprepare uhoro ucio wa githurano na njuge atiriri President Uhuru Kenyatta tomnie ndimwitaga president ni atongoririe bururi uyu miaka 10 na akiehera na still ni chairman wa kiama kia Jubilee constitutionally by all laws ni mutongoria wa kiama kia Jubilee na ni mutongoria wa bururi uyu ko issue ya kuga turageria kumuproblege akorwo agicokerera ni ta mundu uma handu athiiri ni twende to mheshimiwa aratwaro gatundu I mean president aratwaro gatundu na gukire mathikio ni kinete agwathire ni utongoria-ini wa bururi uyu utongoria-ini wa kiama giki na ni Mukenya, he is a Kenyan na akoragwo hingo ciothe akĩarĩrĩria maũndũ marĩa arona kĩrĩa hihi kĩngĩtũma andũ makorwo magĩciria nĩ gũcokia aracokio nĩ atĩrĩrĩ tondũ mheshimiwa Uhuru nĩ athiaga gakira ageterera mwĩtware mũthiĩ nginya rĩrĩa tũkambĩrĩria kũmũrĩrĩra acoke so he is a leader nĩ mũndũ ũtongoragia bũrũri nĩ mũndũ ũtongoragia kĩama na nĩ aheanaga vision ya kĩama na tugiciria horo agithurana gia 2027 no tukarirae na vision yake na maundu maria akoragwo na maundu maria onaga mbere ni ona ni tukinyite handu nginya riu turambiria kuga atiriri ni atwiraga arituon koguo ni turamenya atiriri oni mundu ungitwira direction tuguthie na tugereyo and that is where we are koguo kiama kiriho I am very happy kuona my sister etako Pauline Njoroge na tongoria ria angi yes organizing secretary she is very active she is very knowledgeable and very active ona kocio no mana consult horo maundu mara hegerisha na ma diplomacy no magaini mwena-ini ucio koguo horo wa kiama kiho na very strong na nigiguthii na mbere na gwika micemania ingi muno ona minene kuri no we are planning even one in Mombasa na nitugukorwo na micemania na maundu mangi manene muno na nitugukorwo tukiaririria nginya maundu maria marathie na mbere mathukite thiini wa bururi koguo we are preparing for that tareke njurie mheshimiwa Mutonya tondu ni ndiraigua Jubilee ni guthiururuka especially gicigo kia Mount Kenya na nimekwaria horo wa maundu ma Mount Kenya ta project itiganeirio implication ya undu ucio na waitito ajerire kiama kianyu kia UDA ate gutire kinya kanjura ukithuro atira UDA well die bururi uria waitito araikara no does not happen tondu ti hindi ciothe kwanja especially hindi ria kwina maundu ma githurano ni gukorwo na maundu maingi muno mekeka no onire nginya Jubilee no kio kire iguru kirari nginya nikio most popular party orori na opinion poll gifuatitwo ni ODM Jubilee in fact iri okura ihu muno ni gwenda gukwira Jubilee ni gwitikira kuoya role area riu maheirwo after githurano ya gutwika ni riu methini wa opposition na methini wa coalition ya area nene muno ya Azimio area ingikorwo igitongoria maundu megi opposition Jubilee no ikewega tondu abunge aria a Jubilee jowe methini wa bunge tiga hihi aria me Nairobi mundu gwitwo Amos Mwago na mundu gwitwo Mark Mweje aya angio the maigira kuria mathire in fact matwikire akwaragia maundu ma thirikari nginya gukira aria me thirikari matangathire makiuga me thirikari you know makiuga me thirikari so Jubilee guthiururuka Mount Kenya gutiri undu he gukorwo na dirona change nene ma gukorwo nayo especially ngikorwo kwanja matigucenjia leadership yao unless ni makurekereria andu aria youthful leadership you mean who in leadership dramanisha party positions isi nene ogoro ni icho ta chairman ogoro ni duta secretary general ogoro ni vice chair matagicenjia structure yo iria yatumire andu acio mamenithiririe kiama kia so na jana roiga ta chair okay to mutongoria wa Jubilee ni Uhuru Kenyatta you see ndagienda kuoneka Mount Kenya that is the party leader ndari horo wa chairman vice chair secretary you know ari othe kwa jamaa